mwiri na anyitite miagi mwena wa gicwaine. Muikarigiti wa kamiti no James Nyikala ugite gikaro giki kirarongorerio ria kigina kiria githukiro sekta ya ugima wa mwiri igikuhuthika. No magathiki gituthikiririe. That is done. We were particularly focused on the utilization of the money that has been given for the primary health care fund, which is 13 billion that has been allocated to the ministry, and 8 billion for the emergency and critical care fund, and also the contributions that come from the members who have made contributions. That then makes the social health authority funds complete. Contributions from the members, the primary care fund from the government, and the emergency and critical care fund. And they have indicated to us how, working together with the Council of Governors, they'll put in place a process of ensuring that these funds support social health insurance authority in service delivery at all levels, including health centers and dispensaries, what are now called level 2, level 3, up to level 4 and outpatients. The National Parliament allocated 6.2 billion for UHC workers, and we also wanted to know how is that money going to be utilized to resolve the problem of UHC workers who have been on contract terms. And the minister confirmed yesterday, and they said while we are here, that by July they are going to have them translated into permanent and pensionable, and then they'll be transferred to the counties where they'll be working. We wanted the coordination of work between the county government, the national government, the issues that have arisen, like claims issues, the issues of bed capacity, the issues of fraud that made NHF not able to work very well. Again, those issues, we have looked at them, and the ministry has the plan they have in place looks plausible. Tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria namba nene ya aikari kuma mwena wa Mwea ni magomeirwo ni thina wa jereri iria makoretwo magikinyia thibitari-ini tene na magathurimo ni mararigitwo na makahona. Akiaria hindi ya urigitani utari marihi mwena wa Gathigiriri, ndagitari Anne Gaki augite aria makoretwo na thina uyu na makiria ciana marathinjwo na makahona guku MCA wa wadi no Benson Gaho akiuga utungata uyu no guthie na mbere. Wabici-ini ya MCA wa wadi ya Gathigiriri mwena wa Kirogo nikuo magana ma aikari mekinyitie niguo kwamukira utungata utari marihi wa urigitani wa maitho uria ukinyanirio ni MCA wa Benson Gaho. Kuringana na ndagitari Anne Gaki, thina wa jereri maitho-ini ukoretwo gumeire namba nene ya aikari na ungiaga gukurikana tene na urigitwo na ucungiririe utumumu wa maitho. Twari guku rita ria mbere na andu makiyumiria muno na riu ni rita ria keri na twina magana ma andu meyumiritie uka kurigitwo. Koguo ni kuonania thina uyu ni ugumeire andu aitu, na nikio turetha mandagitari nigetha moke marigite andu aitu nigetha tugithie kunyihanyihia thina uria tukiri naguo wa andu kurwara matu, kurwara maitho. Tamakiria maitho ni magomeire andu muno, andu gukorwo mena jereri na moka magathondekwo bure na magathi makarutwo bure atari marihi. Agikinyaniria utungata uyu, MCA wa wadi ino na uria niwe mutongori wa rege bunge-ini ya Kirinyaga Benson Gaho augite ri ni ikereka ria keri ria urigitani wa maitho na aria mari na thina hau mbere ni marigitirwo na ru ni mahonete. Rita ria keri andu meyumiritie na wingi muno ni tondu rita ria mbere hindi atwekire twina wira mwingi muno wa andu mokire makirigitwo na makihona, na nikio kuona muthenya wa muthi andu nengi gukira rita ria mbere ni tondu kwina andu mokire makirigitwo na makihona. Gaho ugite utungata uyu no guthie na mbere kuri aria marabatara utungata wa guthinjwo na kurutwo jereri megukorwo magitwarwo mwena wa Nairobi marigitwo. Na tondu nturona tutikurikia wira uyu muthenya wa muthi tondu andu no aingi ni tuguthie na mbere na gucokera undu uyu
twaikara thutha wa mĩeri 3 tukameta rĩngĩ nigetha tutigĩrĩre mũndũ wothe na thĩna wa maitho, thĩna wa matũ, thĩna wa mĩmero na maniũrũ, thĩna ũcio nĩ wathira thĩinĩ wa Gathigiri. Joyce Wanjiru nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na njereri na ndahotaga kuona, no thutha wa gũthĩnjwo ũmũthĩ nĩ arona wega, agĩtũgĩria ũtungata ũyũ ũrĩa ahoete MCA wao gũthiĩ na mbere na kũheana. Ndathondekirwo maitho, ngĩthondekwo ritho rĩmwe, na rĩu nĩ rĩega tondũ nĩ rĩrona. Rĩu nĩ gũcoka ndacoka ningĩ ũmũthĩ tondũ mwecimu na raugire nĩ egũtũtwara rĩngĩ athiĩ agatũthondekithie. Na rĩu nderwo nĩ ngathiĩ Nairobi rũciũ ngathondekwo. Ndiarĩ mĩrimũ so complicated, yarĩ njereri na allergies na nĩma nĩmahonete. Twana tũingĩ natuo twĩna thĩna wa ENT like tonsils na adenoids na nĩmahotete gũthondekwo na makahona. Koguo tũngiuga mheshimiwa athiĩ na mbere gũtwĩta na arwaru no mathiĩ na mbere gwĩkagwo further checkups. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kirogo Gathigiri imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tucoke kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ahũri biacara mehĩtĩte kũrangĩra mawĩra mao na kũrigĩrĩria ekinaĩ kũmatharĩkĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Njoria ya macakaĩte gũthiĩ hathara ya makĩria ma milioni 500 mũthĩ wa Jumatatũ, kuna matuka ma supermarket nĩ matuirwo na indo igĩthũkangio, gũkũ makĩũria honge cia ũgitĩri gũthuthuria arĩa mahũthĩkire gũtabania wĩkinaĩ ũcio. Njoria ya hamwe na ũguo maiguithanĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra indo iria macokanĩrĩire nakĩo ikorwo ikiana wĩkinaĩ. Ina jukumu ya kulinda biashara zetu na kulinda raia, but kuna pahali tunaona serikali inaenda inakosa kufanya kazi yake, kwa sababu hakuna vinya watu wanaweza toka huko juu. Wenye walikuja kuandamana si watu wa hapa, si wakaaji wa hapa, walikuja na wakaanza kufanya maneno. Kuna maandamano ingine inakuja hasa huku kwetu Murang'a, wacha ifamnyiwe huko kwa police station hapo, wabishane na askari hapo, ama waende mahali kuna uwanja kama Ihura wafanyie huko na wasitoke huko. Wakikuja hapa kwa biashara zetu tutakuwa huko na tutakuwa hapo. Juu hakuna mtu mwingine atakuwa hayuko kazi. Hakuna mtu mwingine anakuja kukaa jobless. Juu wewe umefanya maandamano ama kuna ile position unataka politically 2027, hapana. Huwezi kuwa ati umeajiriwa kwa supermarket na unaenda kupiga supermarket. It's not possible. So tunasema wakati umefika wenye biashara wajipange, ndio tulinde biashara zetu. Wenye wanalipa watu wakuje maandamano, hiyo siku ingine hatutakubali mkuje muharibu vitu za wenyewe kama vile mliharibu matunda yangu. Sasa hiyo siku ingine tutakuwa na nyinyi bamba tubamba. Tukithie na mbere ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na mwathanĩre mwega mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ciumĩrĩtie na kũregana na kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 iria ciambĩrĩirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari, ikiuga kambĩini ici nĩ gũtunyũkithia mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Huria arauga kambĩini ici cia kũhũthĩka gũbora mbeca cia mũingĩ na kũima Kenya kĩhoto gĩa gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tunaghadhabishwa sana na tabia ya wanasiasa ambayo tunaiona wanajihusisha katika kampeni ya mapema. Nafikiri ipo wazi kwamba siasa na kampeni wanatoa wapi hela ya kupeana katika empowerment forum. Ni sawa sawa na kufanya harambee, na sisi kama Wakenya tumeghadhabishwa sana na tabia hii ya kupeana pesa kiholela. Na moja ya sababu ambao Wakenya na vijana wa Gen Z walienda katika maandamano mwaka jana June ilikuwa ni tabia hii ya opulence, tabia hii ya show off, ya kuonyeshana kwamba wengine wana hela kuliko wengine, na ni kutumia taxpayers money, kutumia resources zetu. Kwa hivyo jambo hilo tunalipinga sana. Tume ya kutetea haki za kibinadamu, ethics and anti-corruption, waweze kuweka uchunguzi wa kina kuweza kutuambia sisi kama wananchi hizi pesa zinatoka wapi na zinafadhiliwa na nani. Alafu na hili joto la kisiasa kwa general ni kwamba kwa sasa Wakenya wamegadhabishwa. Na afya yetu ni kuwa vile inazidi kupile na bado tuko na hiyo window ya hiyo miezi yote kufikia uchaguzi, sidhani kama tutakuwa na nchi ambayo itakuwa salama kwa sasa kama hawa wanasiasa ndio watakuwa mstari wa mbele. Kama juzi tumeona kumekuwa ni mikutano hii ya empowerment, Kindiki alikuwa akipeana wamama wa vikundi pesa.
So at the end of the day mnaenda mnapo hizo pesa, lakini hali ya nchi bado inaendelea kuwa wasi. So watu wasidanganyike na tu pesa za kwa muda, watu wa demand haki zao na wajitokeze kutetea haki zao. We believe strongly ni masuala ya money laundering. Kwa nini wewe unatoa pesa, unadish pesa tu 20 million, 30 million, mara kanisa yajengwa 1.5 billion, 1.2 billion. What is this? Hatuoni kama ina natija yoyote. Hii yote siasa imeanza, campaign mood imeanza. Tuna feel strongly hapa sasa. Tugithie na mbere mashindano ma nyĩmbo nĩ mambĩrĩrie mũthenya wa mũthĩ kaunti ya Nakuru kũrĩa makĩria ma arutwo 90,000 kuma kaunti 14 maranyita itemi. Itanya inene rĩa mashindano maya nĩ gũkũria taranda cia arutwo marĩa nini o ũndũ ũmwe na kũhe arutwo ũmenyo wa mathomo marĩa makonainie na nyĩmbo. Na ihinda-inĩ rĩu anyiti itemi nĩ morĩtie arutani na arutwo maheo wĩyathi wa gũtunga nyĩmbo matagũkungĩrio ũteti nĩ ateti. We expect 50,000 learners in the secondary category. So in total in Rift Valley, we expect 90,000 learners to participate. And in this participation, we realize it's part of our co-curriculum activities, and specifically where we are gearing to the various pathways. And the third pathway where we also have the culture, the music, and the various talents which are being exhibited. You've just heard that we are also trying to nurture our children so that in future they can grow our economy through their talents. We are partnering with the young people, and we want to build and nurture talents together with the education sector. And why this is important for us is because as Equity we acknowledge that art is actually not only a talent, but it's also a future for our generation and for our young people. We believe that when we talk about creative economy, it is actually starts from these early stages of our children. So we delight in the structures that we have in the ministry, that we are able to undertake such an activity, including preschool children, and bring together all people in the education sector, so that we are able to mesh together and expose the talents of our young people. Na wathaki a muthako wa golf rungu rwa gikundi kia Mike Karanga Foundation nĩ manyitanĩire na family ya Bridget Njoki gũcakaya gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩaumanire na kũrathwo rithathi arĩ nyũmbako hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Mike Karanga augĩte Njoki ararĩ ũmwe wao na ararĩ na kĩoneki gĩa gũgatuĩka mũthaki wa golf, no ĩndĩ kĩroto gĩake kĩrakinya mũthia. Gĩkundi gĩkĩ rĩu gĩkĩranĩra kũnyitanĩra na family ĩno na kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe ona gũtigĩrĩra kĩroto kĩa Njoki gĩtinorĩra thĩ. Rabirabi zangu na za familia yangu na za Michael Karanga Golf Foundation kwa kupoteza mtoto wetu mmoja wetu. Mekuwa kwa mstari ya mbele kwa Michael Karanga Golf Foundation. Mekuwa amecheza golf na tunamfundisha golf, na amekuwa a very good golfer, na tumeenda na yeye kwa paka competitions huko nje. Tumecheza Migaa, tumeenda huko Nyahururu na Kiambu Golf Club, na ameshinda tournament moja. Tuko na hiyo zawadi yake, amelituletea kikombe as Michael Karanga Foundation. Na kama mwazirishi tumepotewa na young golfer mwenye alikuwa very promising, angekuwa sasa one of the champions, na hiyo ndio aim yetu as Michael Karanga Golf Foundation. Sasa watoto wengi wa Dumberi wako wakifunga shule wanakuanga hivyo, hawakuna mahali wanaenda, tunawapeleka kwa uwanja, tunawatrain, tunawafunza, na Bridget alikuwa moja wetu. So serikali ikifanyia haki kwa familia. She was also very good at school, even in church, from her parents, and we pray that may she rest in peace. To the parents, haki itendeke na Mungu aonekanie. Tulienda na Njoki mahali kwingi sana na tukashinda, na sasa nimeona sasa ameenda. Ningetaka tu kusema kama
ni askari wanafuata hii kikosi ya kuandamana, waende tu akijua ni watoto wetu, hata wao wako na watoto kama hao. Njoki ilikuwa sawa juu Njoki ndio best 12 years, alikuwa best, na wasichana si wengi kwa golf. Kwa hivyo tangu nianze kufundisha Njoki, nimeona Njoki anaendelea vizuri sana kabisa. Na kuo kaunti-inĩ ya Laikipia arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia East nĩ magunĩkĩte na mathomo kuma kũrĩ ataramu hĩndĩ ya mũthĩ wa arĩmi mwena ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya mambura maya, arĩmi maugĩte nĩ magunĩkĩte makĩria kuona nĩ marĩhotaga kũgĩa na mbegũ njega cia kũhanda na ningĩ njĩra itiganĩte cia kũramata mĩgũnda yao. Systems Resilience Project, that is for Laikipia. Na mbegũ cio wona twathiĩ twahanda nĩ tondũ warate ta cia itũngũrũ nĩ tũkũhanda na mboga, especially Victoria F1 nĩ njega mũno na nĩ ĩrakinyia kilo nginya 5 kũringana na barata ĩrĩa twĩ nao, na tondũ nĩ twathoma rĩ nĩ tũgwĩkĩra mbeca mũhuko na no tũgũkena. Nĩ ngwarĩtie ũhoro wa atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na wĩra, koguo ciana ici nini kana Gen Z maingĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ na barata ĩkũrĩa ĩrĩ njega. Ngũraga 46 na rĩu thaa ici nĩ maranjĩra nĩ ndĩrĩgũraga 40, rĩu nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ mũkenu tondũ na kũhũthĩra transport ya kuma harĩa ndĩ nĩ cingigana rĩmwe, koguo haha nĩ baida. Nĩ tũkũrora tuone kana kũrĩ macirika angĩ kana andũ angĩ arĩa mangĩkorwo magĩũka kũhe arĩmi aitũ marũni nĩgetha mahote kũgũra mbegũ ici. Seeds and high quality chemicals and irrigation systems. Used in combination, you can generate much greater yields, higher germination rate. We're bringing you solutions, we're bringing you technology, we're bringing you expertise, and we're just not here to sell you a product. We're here to bring you a solution. It's all about making farmers successful and making the economy grow. Na tuthiĩ riboti-inĩ ĩgiĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie, nĩke mwerekeri wakwa tumenyithie na andũ arĩa maikaraga matũra marĩa nyamũ cia gĩthaka ciriũngaga ũtukũ na mũthenya makoragwo magũmĩirwo nĩ mogwati ma gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. No igũrũ rĩa mothe, aikari aya marĩ na mathĩna mangĩ ta wagi wa arigitani a kũigana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta barabara na ũgwati wa mĩrimũ ya kuma kũrĩ nyamũ nginyagia kũrĩ andũ. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani, tucemanĩtie na ndagĩtarĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Nkoilale kaunti-inĩ ya Narok ũrĩa hũthagĩra bodaboda yake kũheana motungata ma ũrigitani mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhonoketie mĩoyo mĩingĩ kuona matingĩhota gũthiĩ thabarĩ ndaya magĩcaria marigitari. Gĩtaũ Wanjikũ nĩ acemanĩtie na ndagĩtarĩ ũyũ na tũharĩria riboti ĩno. Mbica ya nyamũ cia gĩthaka cigĩtuĩkania matũra-inĩ matiganĩte nĩ ya kwĩrahĩra kũrĩ agendi a gũkũ na nja wa bũrũri. No matũra-inĩ kũrĩa nyamũ cia gĩthaka cituĩkanagio ũtukũ na mũthenya gũkoretwo na mogwati kũrĩ aikari, nĩ kwaga kwamũkĩra motungata matiganĩte oro ũndũ ũmwe na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hapo ndivyo tunakujenga kitu tunaita outreach services kwa mama generally na the entire community, both men and women, community dialogues, sensitizations of matters health. Motungata mamwe aikari a matũra maya makoragwo na ũritũ wa kwamũkĩra nĩ motungata ma ũrigitani na wagi wa barabara, thibitarĩ na arigitani a kũigana, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ kũnyamarĩka hĩndĩ ya mĩrimũ. Kujenga hapa tunapatanga watoto wengi sana ambayo hawangeweza kutembea pale kwa hospitali because of distance and because of financial constraint ya kuchukua motorbike ambayo kutoka hapa mpaka kwa hospitali huwa wanawacharge 400 shilling, and because of lack of that facilitation watoto wana have to miss hiyo opportunity ya kupata chanjo like measles, rubella, and sometimes the community themselves hawana hiyo awareness. They believe that mtoto akidungwa chanjo za miguu wanakuwa fully immunized, which is not the right way. So that is an initiative ambayo tunachukua kama ofisa wa serikali. Ndagĩtarĩ ũmwe nyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Narok na gĩkundi gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie WWF Kenya nĩ yũkĩte motungata ma mwanya ma gũcerera na kũrigita arwaru mĩciĩ-inĩ kwao, kũmathara kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa marwara.
Especially hapa kwa ground tunakuanga na the community health volunteers. Through the community health volunteers tuna integrate outreach services ambayo tunakujanga mop up ya defaulters wa immunization kwa watoto, family planning awareness and general health talks among other like hygienic kwa mama, ndio tunaita preventive services. Joel Siroro ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ oigĩte wagi wa thibitarĩ na rigitani ya kũigana gũtigĩte aikari aingĩ kwaga gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ rĩrĩa marwara. Also discourage other activities like home delivery kwa mama kwa sababu wanapitia changamoto kama watoto kuaga ama the risk behind home delivery because of unskilled trained personnel ambao tunawaita traditional mothers attendants. So mostly tunawaita wale wa mama the traditional mothers attendants pale hospitali, tunawaeducate on the risk behind kusalisha nyumbani and among other even themselves. Anyitanire na manathi a kwĩrutĩra ndagĩtarĩ Siroro atuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo mahinda kwa mahinda gũthiĩ gũtungatĩra aikari mwena ũyũ mũthenya ũmwe agĩthiĩ nginyagia kilomita 60 na ũmũthĩ tũgacemania nake mũciĩ-inĩ kwa Mary Tompoi. Alijifungua watoto wawili, they were premature 6 months, and then we had to do a quick referral ambayo tungepata kushukuru mradi wa WWF because if not because of the support of quite a number of equipment in the facility like the incubator, huyo mtoto ange survive kitambo. The ambulance kutoka from Narok County which is a bit 60 kilometers away kufika kwa hospitali to transport those children to the NBU. Acerete kuhe dawa na kurora mwana ũrĩa wahonokirio nĩ motungata maya thutha wa mamu wao kuheo mahatha ihinda rĩtakinyĩte. Aroisha baba labaitini le. Nilijifungua watoto nikiwa mwezi 6. Nilabite tesirima labaitini okuni. Na walikuwa watoto wadogo sana, nikatumwa Narok kwa incubator. Amute na barongo ilale rubugo. Ndio nilijifungua hapo ilale health center. Ni Narok. Nikatumwa Narok. Nigibigi labaitini okuni. Nikapelekwa na ambulance nikakaa mwezi 3. Gĩko gĩa ndagĩtarĩ ũna gwakwo gwa thibitarĩ ũyũ gũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata ma aikari mĩena ĩno oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na mogwati ma gũtũthũka kwa mĩrimũ kuma nyamũ nginyagia kũrĩ andũ. Ashibagina na yeye aitara grada ladini. Nafurahia nikiona kijana wangu ndio yeye anacheza. Egira aigurana mu erol tung'ani. Amekuwa kijana mzuri, kijana dume. Kage enkai akaidim maisha nashe. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. Mpaka enewueji. Mpaka mahali amefika. Mnamuona kijana venye anapocheza. Ni furaha yetu kwa sababu umesikia the history yake. He was born a premature. We did a lot of healthcare, growth monitoring, nutritional support pamoja na wazazi wake. Mpaka unaona he's a very jovial boy about to start school any soon and we're happy for that. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ Wanjiku. Nĩ wĩrutĩri wa mwanya mũno na tũgagĩtũgĩria ũheani wa motungata ta macio. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndung'u na tumana Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Gĩa na ũtukũ mwega, kĩa na mũthenya mwega. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra